Ũyũ nĩ mwako ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere ũrũgamĩrĩirwo nĩ thirikari nene, ona gũtuĩka mwene kandarathi ũrĩa wahetwo wĩra ũcio na hau kabere nĩ acenjirio thutha wake kũrehe macini cia kũhehia waru itakinyanĩirie ikĩro. Huyu mwanakandarasi aliyekuwa amepewa kusupply fridge za huu mradi alileta fridge ambazo sisi hatukukubaliana nazo, na hivyo tukamwambia kwamba lazima arejeshe, na mwingine tayari ameisha tambuliwa mwenye ako na uwezo wa kuleta fridge ambazo zinafaa. Kuringana na komishina wa Nyandarua, ona gũtuĩka waki ũyũ nĩ mũriku, mwene kandarathi ũrĩa wacokire kũheo wĩra ũcio ndarĩ arekĩra macini cia kũhehia waru, na ũguo kũheo ciumia 12 akorwo arutĩte wĩra ũcio. Tumepeana kwa contractor majuma mengine kama 12, majuma 12, yani kwa ufupi kama miezi mitatu hivi mradi huu utakuwa umekamilika kabisa ili uanze kutumika. Thitoo ĩno ĩtanyĩtwo gũteithia arĩmi kũnyihia wanangĩki wa magetha mao ma waru na njĩra ya gũciga ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo cikare matukũ maingĩ o ũndũ ũmwe na ũkui na wendia wa magetha macio. Mradi huu utawawezesha wakulima wa Nyandarua ili kuweza kuweka viazi ambavyo mnavyojua ni kwamba Nyandarua ni moja ya counties ambazo hukuza viazi kwa wingi. Kũratuĩka atĩ arĩmi a waru makoretwo magĩthiĩ hathara ya gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa magetha mao kumanagia na wagi wa thitoo njega cia gũciga. Lakini mara nyingi wakulima hupoteza viazi vyao kwa sababu ya kukosa mahali pa kuviweka ili waweze kuuza wakati ambapo bei imeimarika. Mwandĩki rũhonge-inĩ rwa ũkinyanĩria wa tabarĩra na motungata ma thirikari Luisa Matemo augĩte ĩno nĩ tabarĩra ĩmwe gatagatĩ ka ingĩ nyingĩ iria thirikari ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria gũtirĩrĩra arĩmi. We expect that majority of the projects will be complete, and those that will not be complete will be towards from 70% going to 100%. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.